Ni kaunti ya Naikuru kura turacemania na Jeffrey Kang'ethe e wira-ini wake wa o muthenya, no ungiacemanirie nake mĩeri mũgwanja mĩhĩtũku, ungiakoranire nake akĩendia maratathi ma mĩnyore. Kuma rĩrĩa rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie maninire ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore, Kang'ethe nĩ oete kamweke gaka gwĩkũria. Maratathi maya athondekaga na magathĩti, na magathĩti ngoretwo ngĩgũra matuka-inĩ. Rĩu ũguo ngathĩti nganyitithania ngathĩti igĩrĩ igathondeka macio ma kiro igĩrĩ, na ngathĩti ĩmwe kĩmũtambũrũko ũguo gĩgathondeka karatathi ka kiro ĩmwe. Haha nĩho Kang'ethe arokaga o mũthenya gũthondeka mĩhuko ya ngathĩti ona kwendia irio nyũmũ. Kuma ũhoro wa mĩnyore waninwo, rĩu nĩ gũkoretwo kwĩna ũhoro ũcio wa kũgũra maratathi, na rĩu tani ngateithĩka mũno, ona majirani nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wa ũguo mĩnyore yathirire, na rĩu ona environment ĩgakĩagĩra. Oho Kang'ethe agathiĩ na mbere gũtũtarĩria ũrĩa athondekaga mĩhuko ĩno. Na nĩ hũthagĩra ngamu ĩho Fredri na maratathi macio ma ngathĩti ĩtagwo mbuni, na rĩu nĩmo hũthagĩra nginya ona wĩra-inĩ wakwa wa cirio. Kũringana nake, gĩkĩ no kĩambĩrĩria tu, amu matukũ maroka ena mwĩhoko andũ nĩ mekũiyũkia ũhũthĩri wa maratathi make, kuona atĩ kwa ihinda rĩrĩ agũri nĩ monete ũteithio wamo. Hĩndĩ ĩrĩa ngũka kũgũra, ndiũka kũgũra ndĩna nguĩte tũnyamũ twa kũgũrĩra, ngoraga thondekete mĩhuko ĩno, na nĩ mĩhuko ĩtũteithĩtie mũno, nĩ tondũ tũtini ndagũka kũgũra na mĩhuko. Rĩrĩa warĩkia gũthoma ngathĩti ta ĩno, wahote gwĩciria mũico wake wakinya hau. No gwĩ Kang'ethe onete njĩra njerũ ya kwĩyandĩka na kwĩyethera ũboco wake wa o mũthenya, o agĩthaitagĩra marĩa matũrigicĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kahiũ.